Rimwe ritanya rĩa thirikari ya Kenya nĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria nĩguo kũhotithia Akenya aingĩ kũingĩra wonjoria itanjĩra ĩmwe ya gũkũria ũtonga wa bũrũri hamwe na kũnyihia namba nene ya andũ arĩa matarĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thabarĩ-inĩ itũ kiumia-inĩ gĩkĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Nyeri Muiga kũrĩa tũratũngana John Mũrĩithi wa Wachira ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahotete kũgĩa na kamweke ga kũhĩmbĩria mweke ũyũ na kũhingũra kĩganda kĩa Brazama Holdings Limited. Kĩyo na kwĩrutanĩria kwa John Mũrĩithi gũtũmĩte tũmũcerere tũmenye makĩria wĩra wake harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri hamwe na kũmũtambũra ta ngũthi ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo John Mũrĩithi wa Wachira wa kambuni ĩtagwo Brazama Holdings kũrĩa tũthondekaga mahiga na Brazama Holdings nĩ Muiga, Nyeri County. Thutha wa gũcerera kĩganda gĩkĩ tũratũngana na John Mũrĩithi maitho maitũ maragucĩrĩrio nĩ wĩra wa goro ũrĩa akoretwo akĩruta kĩganda-inĩ gĩkĩ. Hihi no tũtarĩrie kĩroto gĩkĩ kĩa mwanya ũũ kĩimire nakũ? Rĩciria rĩrĩ rĩa kwambĩrĩria kambuni ĩno na mũno gũkũ Kieni nĩ gũkorwo atĩ ndereirwo gũkũ, nĩ njũĩ mathĩna marĩa andũ matũngana namo gũkũ, mathĩna ma waki, mathĩna ma kuona indo, mathĩna ma kwenderia indo goro na gũkorwo gũtarĩ na tekinoronjĩ njerũ ĩrĩ gũkũ, na gũgakorwo atĩ gũkũ gũtirĩ iganda irĩkuo Nyeri. Ngĩũka ngĩona rĩu nĩ kaba kwambĩrĩria niĩ hũrane na mathĩna ciana citũ itigakorwo na mathĩna marĩa ndarĩ namo ngĩkũra. Kĩoneki kĩngĩ gakinyanĩria kiumaga haraya na rĩmwe nĩ kĩgeragĩra werũ-inĩ. Maya nĩmo mathĩngĩthĩngĩ Mũrĩithi atũngani namo akĩambĩrĩria wĩra wake. Mathĩna marĩa makoragwo marĩho manene nĩ ma capital investment. Mbeca irabatarĩka wĩra-inĩ ũyũ nĩ mũnene mũno. Ta haha mũgũnda ũyũ njigĩte wĩra ũyũ nĩ kũgũra ngũrĩte na mũgũnda ũrĩ na goro na yarĩ Kware marima mariku mũno, koguo ona kũmĩthondeka nĩgetha ĩtuĩke handũ hangĩrutĩrwo wĩra nĩ harĩ na challenge nene mũno. Thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene ũrĩho nĩ wa kuona mbeca cia kũgũra macinarĩ icio. Nĩgetha ũtuĩke nĩ wagũra macini icio nĩ wabatara mbeca nyingĩ mũno. Wathiĩ bengi ndũkĩrĩ na taito, ndũrĩ na kĩ, no tũbeca tũrĩa ũrathũkũma tũnini ũkĩrehaga gũkũ ũkagũra kamacini kamwe, ũkagũra tũmacini twĩrĩ igĩkinyanĩra gĩkĩro kĩrĩa ndĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ challenge ĩrĩa ĩngĩkoragwo ĩrĩho nene mũno nĩ ya kuona indo cia tekinoronjĩ. Rĩmwe hihi kũrĩ macini ciagaga gũkũ thĩinĩ wa Kenya, tũgakorwo tũtirĩ nacio, igatũma tũkorwo tũkũgĩra na nja, na hĩndĩ ĩyo ũkũgĩra macini icio na nja, ona ũkĩrehe macini icio thĩinĩ wa bũrũri, thirikari no ĩrakũhũra kĩboko na magoti manene, na hihi mahathara mangĩ marĩa magũkorwo ũgĩthira nĩgetha mũrigo waku ũhote gũkinya gũkũ thĩinĩ wa Kenya. O mũndũ na wĩra wake na kambuni na wĩra wayo. Ũũ nĩguo wĩra wa Brazama Holdings Limited ũrĩa marutaga. Brazama wĩra ũrĩa tũkoragwo tũrĩ naguo nĩ wĩra mũtukanu. Wĩra ũrĩa ũmwe waguo nĩ wĩra wa gũthondeka mahiga. Mahiga nĩ kũringana na agenda 4, agenda ĩmwe ya agenda iria cia thirikari ya affordable housing. Rĩrĩa twaiguire thirikari yauga ũguo nĩ twaiyũkirie ũndũ ũcio na tũkĩmenya ithuĩ rĩu no tũrehire tekinoronjĩ njerũ ya kũrehe mwakĩre ũngĩ mwerũ wa nyũmba wa raithi, ũrĩa mũndũ wothe kinya mũndũ wa thĩ akũhota kũgũra indo icio. Nĩ tũgĩakaga mahiga ma gwaka, mahiga ma raithi, mahiga ma gwaka kũringana na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrĩ mabũrũri ma nanja, ti marĩa makoragwo na manyũmba makaritũhia nyũmba ikagwa. Nĩ tũraka ikĩngĩ cia gwaka, cia kũiriga handũ ha gũtemanga mĩtĩ itũ. Nĩ tũrona ũrĩa rĩera rĩthũkire nĩguo kwarire nĩ mĩtĩ gũthira. Nĩ tũraka ikĩngĩ cia gwaka nĩgetha tũkagitĩra mĩtĩ itũ ndĩgathire. Nĩ tũraka indo cia gwaka barabara, na nĩ tũraka mahiga ma mĩthemba yothe, mahiga ma ũthaka, mahiga ma maĩ, mahiga ma barabara, indo ciothe cia mahiga nĩ tũraka. Kumanagia na hau nĩ tũrehete maũndũ ũgarũrũku wa ta ũrĩithi wa thamaki. Nĩ tũĩ gũkũ kawaida Mũgĩkũyũ oĩ hihi kana Nyeri nĩ ng'ombe na mbũri na ngũkũ. Nĩ tũrenda kũrehe ũhoro wa thamaki, nĩ tũrecirehete gũkũ na nĩ tũrĩ na demonstration harĩa tũrekĩra ũrĩa mũndũ angĩrĩithia thamaki o kaũndũ kanini, na tondũ nĩ indo cikũhe andũ mbeca nyingĩ. Handũ ha thamaki ici tũgĩrage China, ithuĩ nĩ tũkũrĩithia thamaki gũkũ, twarĩithia thamaki gũkũ tũgacienderia oro gũkũ, na nĩ igũteithĩrĩria kinya ona nutrition itũ. Thogora ũgucagĩria agũri. Maya nĩmo mathogora ma indo ciao. Mahiga maitũ mako nĩ magwaka nyũmba marĩ na raithi, tondũ ta ihiga rĩmwe riumaga ciringi 70, na ihiga rĩu rĩ no rĩiguĩke ta hihi ta 70 ĩrĩ goro. No ũngĩaka nyũmba, ta rĩu andũ arĩa maragũra mahiga gũkũ makĩte nyũmba ya mahiga ma ciringi 25,000 agaka nyũmba ya rumu 2 na ĩgathira, tondũ mahiga macio nĩ mahiga marĩ na tekinoronjĩ ya igũrũ,
mahiga ati ugiaka ndugutumira thimiti nyingi ndugutumira muthanga muingi no kuiganirira ni mahiga mari no menyereri munene muno na ni mihiriga mingi hari maria metagwo hollow blocks maina marima hari mangi ma kunyitana no kunyitania ukanyitithania kuga thimiti no kuhutithia kuma ngiambiriria ndambiririe na mundu umwe na wira wega wambiririe mwaka ucio urathirie mweri wa kanana na riu ndina andu 19 kinyanagia no muthi na kioneki giakwa ndiona gugikinya hihi miaka ingi guka 3 ningukona andu makiria 200 o muthenya mane mojo ni murithia huranaga namo niguo ahote gukinyaniria kioneki giake. Mathina maria mari kuo maingi muno ni mathoko. Kambuni teno kaingi ya miako barabara na cia county na cia national government ciakagwo ni thirikari nĩ njega mũno tondũ nĩ athondekire policy no nĩ yagĩrĩire igoka igatunyitirira na gukorwo nĩyo muguri wa mbere indo iria turathondeka. Tuma inoraga ĩngĩ na andu macenjagia andu aria angi ungitara atia mundu renda kuingira Wonjoria ukiringithania na rugendo rwaku rwa Wonjoria. Rugendo rũrĩa ngereire nĩ ruhuthu na nĩ rũritũ no kindu kiria kiriho ni kioneki kiria uri nakio ungikorwo ina kioneki wone kioneki ti mbeca irabatarania kioneki nikio gigutwara he hothe ukwenda. Ngiambiriria wira uyu kana ngambia wira ndutaga ndari na ciringi 70,000 na tondu ndari na kioneki na tigithiru kioneki ku no guthie na mbere gia gutua region ino ikorwo ina kambuni nginyaneru no gukinyira ikinya riria kioneki giaku wonete utagutigithiria na ni ugukinya ho. O ta uria tu wega ati kundu gutare kioneki ni kuhukaga kioneki giaku kia miaka iguka ni kiriku? Miaka 5 iguka gukorwo ndi mutongoria wa maundu tofauti thiini wa Nyeri nigukorwo ni nie wa mbere guthondeka an industrial park thiini wa Kieni tondu na guciki Kieni kiganda kingi kirikuo gukorwo ndi mundu wa mbere guthondeka industrial park gukorwo ndi mundu wa mbere guthondeka irio cia ng'ombe na cumbe wa ng'ombe uria wa mahiga tondu kiu nikio kindu kiria turenda gwika mieri ine ngiroka 3 nitukuhingura go down haha na nitugukorwo tugithondeka indo icio ciothe. Ciugo cia mwisho ni kira ndigiwa ni gucokia ngatho na kwira mwirori wothe karibu sana gukuoka gutiri kindu kwaga kana nyumba uraka kana kioro uraka kana bafu uraka kiria giothe kana barabara waka gwaku kana barabara kanini gutiri kindu kwaga na mathogora maitu ni mabacirire muno na woka ndukumwo tari na kindu tukoragwo muiga along Nyeri Nyahururu Road Nyeri County namba ya thimu ni 0722 505255 ndakwira karibu sana na no ndihoe thirikari ona iyukia andu aya marambiriria kwambiriria iganda tondu nigetha tuhote kurugamia agenda iyo yao imayukie na njira ya mwanya na kugura indo ciao na kumahe moral support. Gutigena ciugo ciigirwo ni Colin Powell akiuga atiri gutiri thiri ya kugacira no ni moimirira ma kwihariria kwega gwikirira kio hamwe na guthoma na mahitia maria wikite. Gicunjĩ kĩa 64 harĩ igana kĩa ahũthĩri a indo matuaga itua rĩa gemaine na kĩrĩa kiumanĩte na mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtua Kameme TV mũthegi wa gũtirithia wonjoria-inĩ waku hatarĩ nganja nĩ tuigane wega na ningĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ rotwanĩte hamwe na ithuĩ na gũthiĩ na mbere gũthoma maũndũ ngũrani. Gũtige na thimo ngwĩre atĩrĩ mwĩrĩrĩri ndegunaga ũguo nĩ kuuga atĩa etha kaundu kangi ungika nigetha utware mundu gikiro-ini kingi etha mundu kumenta etha mundu kwandika wira tondu mundu ucio ni kumuteithia o toro tangiga matumbi maku thiini wa kiondo kimwe tono makume mothe ri teithia mundu umwe itumi ni tondu mwiriri ndio igunaga handira producer wa program no gutwa James Muchai na rĩothe matwa muthenya muthi utuike wa gukinyanira ukwira atiri thiina wega tigwona wega raria thayo itigiragia andu makonana ni njitagwo Ngugo wa Karanja mubui wa mbare ya marigo urorema gukuru.